mono Dennis na Liz. Karibuni sana. Leo mko dada mtaidia kwa? Madam Kansura Peshi. Karibu gaga kone tekeleka. Na tulapran kuha wiki coming weekend. Wow, congratulations. Yeah, na hena gathi na gakoretwo gagithie na mbere. Yani gakoretwo gakikia. Na ndarora mwiritu nitahe undu araendera na nitona undu uramugia ndiramenya niki but I feel very disconnected kuri ni ndiramenya niki nikio tuka ukigerie maybe ukimwariria nitwa agikwire thina wake Liz, karibu sana. Asante. Your fiancé arauga heno ndora kugia wina ma heno ndora gukura. Yeah, ma Na ni ukumainde gutwira. Niĩ ndingĩmaindi gũkwĩra we no nyende ambia tu excuse tũtugwo nawe. Okay. Dennis. Yes. Ngũkwĩhoya weterere hau nja hanini njarie nake then nĩtũkuona the way forward. No rĩu madina kena. No abaume twambe twarie. Sawa. Yeah, kindly. Aya. Liz, are you excited with kuhika all those stuff? Niĩ gwĩka ũhiki ndĩ very excited na nginya nĩ ndĩharĩirie nyendete arata akwa ona actually ndĩ na mũrata ũmwe wa kuma Rũraya ũroka ũhiki witũ nĩ ndĩmũkenu mũno. That's nice. So nikuga nĩ wendete Dennis? Asa ndimwendete ona hanini taru we ona wendwa muona kana we nĩ wakenio nĩ ũrĩa hana niĩ ndimwendete. Na rĩu rĩ nĩkĩ kĩratũma wende kũmũhikĩra gĩkorwo ndũmwendete? Nĩ personal hanini no nĩ ngũkwĩra niĩ he kĩndũ kĩngenagia harĩ we na kĩndũ kĩu rĩ nĩ kĩndũ onawe ũngĩona wone nĩ marĩ gĩciare nĩ gĩthaka rĩrĩa ngũkĩhutahutia ũguo ma ndĩgĩkiss ndĩkĩnyitanyite kuma harĩa thĩ twambatĩte nĩ kĩngenagia mũno. Atĩrĩrĩ please, ndirenda gũbundithia ũrĩa gũikara mũtũrĩre waku but I think ti wega kwendera mũndũ sex life yake. Sex life asa tutikwaragia ũhoro wa sex life yake. Na nĩkĩ kĩũragia ũhoro wake? Nĩ sister yake wĩtagwo Karo. What? Kana kau nĩ gaciare na niĩ nĩ twendanĩte nako ona mũno na nĩ kĩega nĩ tũkicagi tũkanyitana nĩ gatũmaga mũtũrĩre wakwa ũthakare. Okay, tareke understand atĩrĩrĩ, are you a lesbian? Niĩ nĩ ma na nĩ tũikarĩte nake ihinda-inĩ na nĩwe watũmire tũmenyane na brother yake na brother yake akĩnyenda no niĩ ndimwendete nĩ tũcio wao nĩwe ũngĩtũma mũtũrĩre wakwa na ndĩnũrũgame. So kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, benefit ya kũhikĩra Dennis wĩ na bata na sister yake nĩkĩ? O tũikaranagie tu tondũ ona nĩ atraveragi mũno ndĩrĩkoragwo ndĩno nĩ atraveragi ũguo nĩ ndĩrĩkoragwo na good time twĩna Karo. Kaĩ Karo ikaraga kwa Dennis? Nĩ okaga mũno gũcera. Okay. Ona tiga nĩ aciari a Karo mataretĩkĩra ithuĩ tũhikanĩtie na Karo. So ũkona the best thing nĩ ũhikĩre Dennis nĩgetha tũkoragwo na ihinda ritũ twĩnake. Na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Dennis agabainda ũtũgwĩcia nĩ agatuĩka so heartbroken? Asa ihinda rĩu rĩakinya-rĩ nĩ tũgathiĩ hau hangĩ angĩkamenya ndakũmenya tondũ nĩ athiaga mũno no mũthenya ũrĩa akakĩmenya tũgakĩmenyera tũkahandũ. Well. Ni tikuga that's a good idea tondũ wa mbere
kuni kuraga mwana uri ukikoro niĩ ta rĩu rĩ niĩ nĩ wandeithia mũno na nĩ ndaigua ngenete mũno. Actually rĩu ona nĩ ndamenya ũrĩa ngũikarania nake, ona reke ndĩmwĩte tũmenye nĩ atĩa. Ingĩra niĩ nĩ ndakena mũno tondũ Fresh nĩ andeithia na nĩ ndamenya nĩ ndakorwo open kũrĩ ye, na rĩu nĩ ndona mũtũrĩre wakwa na nĩ wakorwo easy kwaria nake, kũmũhe ndeto icio twaria. Nĩ ndakena mũno na nĩ twa solve. Amenya rĩu gũshare nĩ kwandeithia, nĩ kwandeithia, nĩ tũkũhikania nawe. Angĩkorwo nĩ tũkũhikania rĩ hatirĩ na thĩna, na Madam Councillor no aruta wĩra mwega biũ. Rĩu rĩ ikara wĩ mũkenu nĩ wandeithia. Angĩkorwo nĩ cia Sondoko ndagũndigĩra rĩ, niĩ ndirona wĩra ũrĩa ndaruta. Actually niĩ ndinona handũ ndateithia. Niĩ nĩ wandeithia, ona tiga nĩ harĩa tũrahikania na ndeno rĩ, nĩ ingĩenda matũmenyane. Atĩrĩrĩ, tũtingĩmenyana makĩria ma hau twamenyana. Ĩkai ũguo ĩ, ndĩna appointment ĩngĩ. Thank you very much. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Thank you mũno Madam Councillor. Okay, bye. Nĩ thank you. Nĩ ndĩrĩũkaga gũcera. Ti hĩndĩ ciothe. Bye.